Twathi na mbere na kumunyita ugeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri ceceni ya Inoro TV muthenya umuthi tukiariria urimi na biashara ahuri a biashara aria marenda gutuika arimi ariu twina Jude Waagi na Karef Karoga uyu small scale is it reke twasiumwa atiriri tugucokie riu kuri we hanini tutogethikwa managu tuone riri he anake marakuria makuno na ke tuigue mareka atia na makuno mao. Na ku import bego kuma South Africa undu ungi ni challenge ya composting process ni ukoraga rimwe kwaga mai rimwe water rationing itura-ini ritu kwagia na rationing ya mai tugakorwo tutirahota ku produce the proper crop iria yagirirwo gukorwo tukigetha ni itu ni gukorwo twina makuno tukahota ku satisfy market iria iguku Kenya tukacoka tukahota ku export ginya nja wa bururi mahote ku accept produce cia homegrown produce, that is product ya Kenya. On top of that, looking at the large scale part, ugakora regulation ya rĩera nĩ irahe challenges nĩ ũndũ wa rĩngĩ ku input ventilations nĩcio dirisha ugakorwo nĩ irarehe rĩngĩ ũrugarĩ mũingĩ mũthenya. So if there is a kind of an organized way ũrĩa rĩera rĩngĩ pump in through use of certain tubes polythene tubes ati rĩera rĩu rĩgakorwo rĩrĩa kũigana nyũmba kũringana na production ĩrĩa ĩho. Koretwo tukiruta wĩra gũkũ na tukinyite handu tukona tungiona mundu ungi tunyita guoko atufandi kĩmbeca mundu no hote guthi kwiyandika kwa to na experience. Ni anake meyandikite o enyewe na wĩra wao ni makuno ndona tari button mushrooms na nĩ tũgũkĩmarĩrĩria tumenye wigi wa makuno ki market no horo wa gukorwo mundu akimenya market uria ikaraga. Dennis Kariuki gatho nyingi muno akauga hi Kimuri, let me remind you that it was said by a prominent person in Africa ati generation ewege ya mabillionaire thiini wa Africa megukorwo me arimi. Akauga ndi wa miaka 28 murutwo wa Gertrude's Children Hospital kuria Muthaiga no ndi murimi wa ngurwe na ndajirie na ngurwe 10 na mweri muthiru ndirendirie ngurwe 50. Agri farming is the way. Very true. Akauga agri farming is the way. Kenya Joy akauga the show is very informative, asante sana, very interesting topic. Simon Jogu Sharif akauga hi Mike, huyo madam anapanda cabbage anaweza patikanaje? I need some advice. Najua ni tuko my contacts tugethi kurekia Shiko Kinodia ni akogeithia muno na akauga that lady is an item to follow. Heuguratura kuma Waagi mundu witwo Kivosha Kehia akauga Judy is an inspiration to most of us who have tried farming and failed. Nimesoma sana na that panelist Jabayawira. Thank you. Tukokita kuri tuge na gwicira no ritwira hihi kana niki utare weciria gwitiga urimi wa mboga tuigue ni wagithie China ukigera indo kana Turkey kana Dubai kana kuria kungi tau twina njengari tuigua ngoro itu tungienda kurima tugo hena murimi uretwo riri njenga telephone farming murimi wa thimu ati no kiririri ni muhurire dawa ya ba ni mwikirire fertilizer hari murimi hihi urenda kwambiriria itu ina no ta ithuĩ riu tungenda gukirima ta utai kaitano advice itondu njengo tuki advice agari aki ona no tutare tu source ya mai uiga mai mboga nĩ irenda muno gwiciria mboga nĩ yendaga mai waru nĩ yendaga mai karati nĩ yendaga mai namo mekumako na tuko twina njega tutikuona mbia cia kugura ikaithano twagire kugera gacira kariko ni tarugi ku advice ndukarime mboga tha ici utari mai tondu mboga nĩ yendete mai muno koguo mai no nginya ukorwo namo undu wa mbere na mugunda wina mugunda waga nduri mai kana ugitaime season he mweri uria tugaga andu othe nginya Kenya tuga mweri wena
mbura nĩ nene no ũkĩharĩrie natharĩ ciaku no gĩtaime hĩndĩ ĩyo na mboga nacio hĩndĩ igakorwo ciĩna thogora mũru no cikorwo thaa ici Kenya gũtirĩ ũguo hatirĩ rũgano ta rĩu twĩ mweri wa mũgwanja twendagia mboga kũburandi mboga thaa ici rendio ciringi 45 thoko thaa ici renda 45 ciringi 30 kaboga karĩa kanini hatirĩ rũgano koroga the population ya Kenya thaa ici tondũ reke ngwĩre bwana Ndiritu nĩ gwathire ũru tondũ andũ othe maumire mĩgũnda magĩtiga mĩgũnda magĩũka taũni gwetha wĩra magĩtiga kũrĩa wĩra ũrĩ tondũ wĩra ona ndũrĩ gũkũ taũni gũkũ andũ no kũrandaranda kenjuge na gũtinda kũgeria atĩ ũrenda kũgeria atĩ we nĩ ũrenda gũthondeka tũbia twanarua hatirĩ mbeca ũkuona go back to the farm patience igweterera atĩ njeterere mĩeri 3 na rĩu nongerera atĩ rĩu ndũragũra kwa nĩ kũhura ũrahura ũcio nĩngĩ nĩ mweri ũmwe na nuthu ũrari horo hakuhĩ mĩeri 5 wona weciria wamenya nũ kwambĩrĩria kũrĩma ũndũ wa mbere wĩ wĩra-inĩ we wauga wĩ wĩra-inĩ na wenda gũthiĩ kwambĩrĩria kũrĩma ndũkambe kũbuta wĩra abothi wĩite natharĩ yaku ta rĩu rũraya andũ marutaga ndĩrarĩ Argentina andũ mararuta mathaa 24 inyuĩ Kenyans nĩ kwenda mwendire gũkoma na nĩguo thirikari yekĩrie security wathiĩte Argentina nĩ ũndũ wa mboga mboga ĩgagũtwara Argentina ndĩrathire ona ndiĩ ndakuo rĩngĩ nĩ ndege nguĩtwo kuma Mombatha rita rĩmwe ngoka Nairobi no nĩ ndaumire gũkũ ndĩrathiĩ nginya Argentina ũrathiĩ nginya Argentina kũrĩa kwa Maradona ndĩrakoragwo ndĩ mũirũ ndĩ nyiki acio angĩ othe nĩ kĩrĩa ndĩrathiĩ ndĩona na minister wa agriculture wa Argentina tũrathiĩ tũragĩa na makambuni mangĩ ma macini ũrĩa tũgwĩka after this tondũ ndĩrenda kũmithia irio icio ciakwa tũgũtua mũrata witũ nĩ ngũcimithia rĩrĩa thoko ĩyo ya burandi-rĩ ngorwo na harĩa ciriũmaga ngamũpakĩra ciĩ nyũmũ ũgakera kana ũgapack ndũĩ no nginya ũgĩcikere matigũgĩtwo nĩ process ya gũcamũkia gũcidry gũthambia wega na tũkĩethe thoko ya kũnja nĩ tũronire werekeire kũgĩa na kĩganda kĩa mboga kiganda kĩrĩa kĩahingirwo pana food no gana nĩ ngũhingũra rĩu investor nĩ koguo twĩna njenga tũtigakue ngoro wauga wa mbere twĩharĩrie tuone mũgũnda wĩna maĩ wanga wĩna mũgũnda ũite mboga ciaku tuta ũtaime mbura tondũ wataima mbura no ũkona mbeca ithu no tũremwo nĩ gũtaima mbura tũgwĩka atĩa tũgwetha mũgũnda waku no wethe mũgũnda handũ he rũĩ nigetha kwĩna mbombo njega mũno cia Honda ndĩnyuaga maguta mũno ikinya mbia cigana ngiri 35 ngiri 35 mbombo ĩkũkwe service ya mĩaka nginya 20 mauga mĩaka 20 pump ya Honda no nĩ kĩnyuaga ndithũrũ nĩ ndĩnyuaga ndithũrũ no ndĩnyuaga mũno consumption yayo ĩthĩ mũno mũthenya mũgima no ũtinde nayo ũmĩkĩre ciringi 500 ĩtinde mũthenya mũgima ĩkĩhũra tondũ bombo to bombo nayo no ũhĩre bombo-inĩ no bombo ĩtigũkĩbatara jeti cia twĩkagĩra kĩhos 5 tũtũmagĩra ũrĩmi wĩtagwo faru system mũtaro ũgatema mũtaro ũgũithagie maĩ magĩthiaga ĩyo nĩyo ĩtagwo faru system nĩyo ndatũire nĩmaga nayo nĩgetha njukerwe itanakinya haha tondũ ndathire kamũgũnda getagwo nĩngũkaririkana ũrĩa getagwo kũu Marumanet ketagwo Marumanet karũĩ kanini karũĩ kau ndakorire kararekererio gathiĩ gacoka Lake Naivasha ngĩkera ndũrĩthiaga Lake Naivasha ngĩkahingĩra hau na kuma ndakahingĩra hau itũra rĩu rĩa Moindabia andũ othe makĩhũna kũu gũtikoragwo thĩna wa nyeni tondũ makĩgĩraga nĩ magũraga na twana tũgakĩiywo kũu mũgũnda na ngakena nĩgetha no karĩkua kabici no karĩkua 3-2 na mũciĩ ũcio ũgakĩrĩo ng'aragu ĩrĩa yarĩ ho hatirĩ rĩu ũngĩthiĩ wethe handũ he rũĩ mũgũnda waku wetha handũ he rũĩ na mbombo nĩ warĩma hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩkũbatara kũiriga mũgũnda ũcio aca hatirĩ bata wa kũiriga nũgũ itigũgĩũka kũrĩa mboga kũu gũtirĩ nũgũ angĩkorwo nĩ area itũ no ĩkũdepend na irio rĩ tondũ no ũgĩthiĩ area ĩna ng'ombe nyingĩ na itiroragwo ũkĩnidi kũiriga nĩkũbatara kwandĩka mũndũ wa kũrangĩra mũgũnda mũndũ ũrĩa nĩ mũgũnda ndũngĩruta ũtarĩ na manager no nginya ũkorwo na manager no nginya ũkorwo na workers tondũ ndũngĩkiuga atĩ mũgũnda ĩka 5 ndĩritũ no ũrĩthiaga kũrĩma no nginya wandĩke andũ nĩgetha manager marĩhagwo atĩa manager nĩ mathabu rĩu tũratara o kahora nĩ mũiguithanie tondũ
uria urathio kurite noguo mugukuranira nake ndungimutigana thutha mwambaniria ngiri tuge 20 muguthie 30 muthi 40 ona kuri manager mari hago ngiri 150 mugunda ona ngiri 500 kaigwa ni manager kuringana na production ira akunengera ndui mundu niwe ndimeraga mundu niwe wirihaga tondu ndungikia kimera giakua wana kimera giakua ri tutiagikua tugukire naki cashews mari hago mbia cigana cashews mugunda ku ni 300 o muthenya na dawa ni ukuhura cia ba dawa cia ba ni ukuhura ukihanda no nginya wambe hure dawa taru thiku ici ni kwina thina wa labor force tondu andu aingi no igwa ni mokire tauni aruti a wira wa moko ti aingi koguo ni turamba kuhura dawa itago oxfen ukahura mbere ugacoka yakuraga ria nigetha igakuhe life span ya mieri 2 utakurima wacoka riu ugeka hard weeding mboga ni gukorwo yakura mieri 3 tondu nwamba kuhura ki kugweheria mbeca cia cashews cia cashews no eheria no reduce na njira nene muno tondu no nginya mboga yaku wona warima wa prepare bed yaku uite mai uhule dawa ya ria kuma dawa ya ria wikire DAP kuma DAP we ndogo no wenda kurima nikio ndirathi gutwarithitie kahora no umire nathari riu CN ndigwikira CN ru gwikira after 2 weeks niguo guthio gitopaga riu iyo itago top dress ya igunyo ne nguhura ya igunyo uhurire muthenya uria wakinyo wahanda uguo the next day kindu kia mbere ni kuhura dawa ya kigunyo ndugake gukora ku igunyo ni ciumirire tondu ria waita mai yaruma riu kiu ni kiarengwo na ni citago cutworm tondu ni kurenga no wikore mboga nduri ni irengirwo ni ciendetwo ni igunyo muno thutha mieri 3 tutithie thoko na no gaituania thoko yo na thoko ngamutwara na kana tugure kana ndimugurire njega no akigwa tenda tuikirie Caleb hahe mundu roga atiriri then we need such mentors maestros ni bora mweta with 30,000 where can I start in Kinangop na hayo ngirauga ena ciringi ngiri 100 na ndirenda kwanjiriria kurima ni tukurani undu wigie capital capital ya mundu akienda kwanjiriria kaundu taruga ka koremi ndavatara mbeca cigana atia cia kwanjiriria kwina andu aingi muno maratinda makianira guku ati uke uige greenhouse left right and center soko kaigwa mundu uga ni ona marauga atiriri njenga ati wenda kugia na mugunda gura greenhouse ugatarirwo mathabu makiri uri endaki no igwe mundu ucio arendia mugunda ni I think na nikinjenga atuteithie horo wa makuno takarigana na horo wa makuno nyingi nitukwaririria twacokereria ketwambe tugie na kimenyithia kia wonjoria tucokererie kaida gatari kunene.